Namba 457 iria yacabithirio ngathĩti-inĩ ya thirikari tarĩki 3 mweri wa Mũgwanja mwaka ũyũ. Kaunti ya Nyandarua nĩ yongereirwo sub-county 2 iria nĩ Aberdare na Gathanjĩ. Sub-county ya Nyandarua West iria nĩ gĩcunjĩ gĩa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Oljororok yagayanirio maita merĩ na gũthondeka sub-county njerũ ya Gathanjĩ, wabici nene ciayo igĩtwarwo taũni-inĩ ya Ngano, nayo sub-county ya Nyandarua North iria ithondekete gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa ĩkĩgayanio maita merĩ na gũthondeka sub-county njerũ ya Aberdare, wabici ciayo igĩtwarwo taũni-inĩ ya Shamata. Kũringana na Mwangi Gathu, Charles Gitau, Jesse Jogu, Paul Mwangi na Erastus Mũrĩithi arĩa matwarĩte cira ũyũ igoti-inĩ, kũnyitithanio kwa wadi ya Kereita na Shamata gũtigananĩirie mĩhaka ũrĩa kwagĩrĩire, makiuga aikari a wadi ya Kereita nĩo megũtangĩka. Makrieti sub-county ĩyo rĩ, andũ marabocwo, atumia, andũ akũrũ na andũ nginya mena mawathe marabocwo gũthiĩ an entire constituency kuma mwena ũrĩa wa Kereita, the most northerly part, gũthiĩ nginya Shamata. Iyo nĩ upwards of 50 kilometers. Ona kũhana ũguo akauga mateta matano aya ti kũmbwo wa sub-county njerũ, no nĩ mĩtaratara ĩrĩa yahũthĩkire kuona ona mũingĩ ndwakuruhanirio nĩguo kũheana woni. Angĩkorwo matirĩ na riboti ya kuonania atĩ IBC nĩ makonsultirwo, matirĩ na riboti ya kuonania mũingĩ nĩ wa consultirwo, then it is illegal. No kũringana na wakiri Makarangure ũrĩa ũrũgamĩrĩire gavana wa kaunti ya Nyandarua cira-inĩ ũyũ, Matiang'i nĩ etĩkĩrĩtio kũgayania mĩhaka nĩguo kũgacĩrithia ũtungata ũrĩa kwagĩrĩire. Watho wa National Government Coordination Act ũcio nĩ watho wa thirikari nene na thirikari cia matũra nĩ ũrahe minister ũhoti wa gũthondeka sub-county. Na sub-county ithondekagwo nĩguo ũtungata ũreherwo hakuhĩ na mũingĩ. Kũhĩtũkĩra wakiri wao, atano aya rĩu marenda gũkanjwo kwa notithi ĩrĩa yacabithĩtio ngathĩti-inĩ ya thirikari nginyagia cira ũyũ ũgathikĩrĩrio. Gazette notice ĩyo number 1 ĩkorwo revoked. County Commissioner ũrĩa deployetwo athiĩ kũu na akĩarũgamio wĩra pending cira ũyũ thikĩrĩrio no tuo. Wa mbere kũgĩa na public participation, mũingĩ ũkuruhanio harĩ ũgai tondũ nĩ mũingĩ ũragaywo. Wa kerĩ tutikwenda andũ aitũ a Shamata marus, nao andũ a Kereita, kĩhoto gitũ kĩa andũ a Kereita rĩ gĩtikahũthĩrwo ũru nĩ ũndũ wa kĩhoto kĩa andũ a Shamata. Ũgayania wa sub-county icio ũtanyĩtwo gũkuhĩrĩria ũtungata kũrĩ mũingĩ. Mũmbunge wa Ndaragwa Jeremiah Kioni akiuga arĩa mararegana na ikinya rĩrĩ matirĩ na ũmenyo wa nĩkĩ mareka. Ndũĩ wa maitho tu wa rũthiomi na mũndũ mũngĩ ndarĩ kĩ ehere ũhoro tũgĩcainĩire gũkũ rĩ nĩ ũrathamia headquarter. Cira ũyũ ũkagwetwo rĩngĩ tarĩki 8 mweri twerekeire. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Waduro. Kuma Nyandarua rĩu tũthiĩ nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga, kũrĩa famĩlĩ ĩmwe mwena wa gĩcigo kaunti-inĩ ya Kirinyaga rĩu nĩ matigĩtwo na kĩgirĩko na kĩmako na gũtigwo magĩtara hathara. Ũũ nĩ thutha wa nyũmba yao kũmundio mwaki nĩ andũ matoĩkaine na kũheana gũtuĩka mũhu gũkũ borithi mwena ũyũ wa gĩcigo kaunti-inĩ ya Kirinyaga magĩthuthuria ndeto ĩno ĩgiĩ mwaki ũyũ, gũkũ makĩũria andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Wambui wa Maina na riboti ĩno. Famĩlĩ ya Kĩmotho Munyi mwena wa Kirinyaga itigĩtwo itarĩ na wĩikaro thutha wa nyũmba yao kũhĩa mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ mũthenya wa ira na gũcina indo ciothe, ĩndĩ gũtirĩ mũndũ ũgurarire mũtino-inĩ ũyũ. Nĩ ũndũ ũtigĩtie andũ a itũra rĩrĩ na kĩmako, ũndũ ũmwe na famĩlĩ ĩno kuona atĩ mũtino ũyũ wa kerĩ kwabanĩria famĩlĩ ĩno thutha wa nyũmba ya mama wa mũthuri mwene mũciĩ ũyũ kũhĩa na njĩra ya kĩriga ciumia 2 hĩtũku. Ũrarĩ mũnene mũno no katũroririe ka kũu nyũmba no gũkorwo na mwana tũrerwo gũtĩ mwana twagĩria gwikia tĩri tũrakorora nĩ korane beba rutĩra karata tũrerorera mwaki na tiga cora tũtũmagĩra gũtĩ kĩndũ na cora itĩrakinyĩtie rĩti ya gũkorwo nĩ ioni.
Indo cia bata muno makiria ni ciranangirwo ni nenembe cia mwaki nyumba-ini ino ari hamwe na maratathi ma bata gatagati-ini ka indo cia mahuthiro ma kimuturire undu uria umatungitie hathara nene magicurania mekwambiriria kuu. Thara nene muno tondu ni ndiambirirwo ni kila kitu ndiratigarire uguru urona mbana ona family yakwa mundu nguo no yo imwire utikindu kingi thutha na mbere. Muingi wa itura riri ni weyumiritie niguo kunyitirira family ino riu makihoya uteithio kuma kuri andu a wendi mwega niguo macokererie uturo wao. Tumana mucemo na twagata community ya guku ni tukumunyitirira na turahoya andu mothe ma guku itura ritu moke tumunyitirire twonekana no agie nyomba ingi na nginya atongira itu kana no moke matetheririe no tuke ngatho muno tondu ni turegirwe na muno nyombe hite no turacokia ngatho ni ati guti mundu muvute ni mwaki. Gutiri mundu wikitio ngono agikuruhanio na mwaki uyu ona gutwika maabitha a borithi ni mambikite uthuthuria na kumenya kihumo kia mwaki uyu. Handu-ini ha Kameme Tv ritorekwa ni Wambui wa Maina. Sikumakwe Wambui wa Maina tuthie kuria mwena wa Murang'a. Thirikari kugerera ministry ya mai riu ni raka iriuko ria mai matheru gicagi-ini kia mjini thiini wa kaunti ya Murang'a. Ikinya riri riukite na ni thutha wa muingi mwena uyu ukorwo riu makihuthira mai ma rui rwa Murari na ruria rurerikana gukorwo rugitukana na mai ma giko gia cioro. Wambui wa Mwangi akoragwo Murang'a hingo ciothe neno ha ni riboti yake. Thina munene wa mai matheru ukoretwo gumeire ikaria itura ria mjini mwena wa Kiharu thiini wa kaunti ya Murang'a. Amu makoretwo makihuthira mai ma rui rwa Murari ruria rukoretwo rugitukana na mai ma giko gia cioro. Na kurumirira thina uyu riu thirikari nene kugerera ministry ya mai ni yambiriirie gwaka iriuko riria riri rugongo rwa rui ruru na kuria mai matheru mariumaga na kuhuthirwo ni muingi mwena uyu. Makiri urona haria gikoretwo miaka yothe kuma turi anini mai macio matihwa nginya kwina riua na mwandiki mukaru ucio oretwo guku tumwitaga wairago wa mai akihurira thimu na akinjira bange uhoro wa githima kiria na nikio twambiriirie Monday na ndira hope by rucio nigi gukorwo githirite. Hamwe na uguo kambuni ya mai ya Muasco ni yonanitie wirutiri munene hari kuheana mai matheru kuria magathikite ciothe cia mai na gwakira aikari cioro cia kiriu. Kule university twina matangi mari kura miberethi igereire kuo na movie gas na public schools ingi nyingi. Uritu munene uria ugumeire kambuni ino ni uingi wa andu itura-ini riri na uguo kumanyotoro na mai matheru ugakorwo ni vata munene na gukorwo ati rui ruru rutukanaga na mai ma giko gugatiga ahuthiri ugwati-ini wa kunyitwo ni mirimu iria yumanaga na giko. Ugatukana na giko kiingi tari rui na giko muno na no twihoe rutherio ugakora nginya ciana ni njikie kuo maundu maingi moru muno mena magigi. Uguo ni turacokia ngatho ni mundu uria ureciririe gututhondekera githima na nigetha tugie na mai matheru. Ciana ciuka ha igatubira hena thina ucio wa cioro ukona cia mwana ucio ni anyitwo ni muhare no tutikoragwo tukimenya uguo. Riu ndu ria tungiuria ni murari uyu utigage kurehagirwo giko tondu mai maya kwina andu matena uhoti mahota kunywa mai maya na riu mai maya makorwo connected nginya na sewage kuri andu amwe andu aria mataragirio andu untouchable na mai maya mena giko muno riu mundu tafonda kwigurira mai riu nona murari uyu ni urwaritie andu nigetha andu acio matige kuhuragira nguo haha thiini tondu mahura nguo mai magathie kianda magathi kunyuo ni andu angi na manyuage mai maria kuma haria. Ihoya ria muingi mwena uyu ni korwo rui ruru rwatherio na makirwo ndaraca ino iria ikoretwo iri gitango kinene kurio makiuga no mahumuke na njira nene maya mangihinga. Na ndaraca ino ni mwene ndanagwa ho thiini njukite gakinya gatagati kona andu magacoka thutha turwa utuika mbau ni nyumu na ndatobokire ngitoboka thiini no Ngai ni mwega turudia thecio ni kindu. Our county commissioner with a lot of respect murari uyu kazi mtaani ire rarutari rui ruru thererio matanarikia. Githima kiria ni gikuhumura aikari a itura riri ria mjini kunyuaga mai ma giko kuona rui ruru rwa Murari ni rutukanaga nginya na giko gia cioro. Wakiigua kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi magoro ritwa riakwa no Wambui Mwangi wa Wokabi.
Thank you Wambui, na Wambui ni wagukorwo gitutwara thiini wa ihinda ringi ria kuhuruka. Riu uririkane ni muthenya wa Thursday na tukoragwo na TBT. Uguo tugicokereria ni tukwiririkania mamwe ma maundu maria twekaga turi anini. Ni ngwiraga maria ndirikanaga ni ma miaka ya 1967 hau riria ndari kamwana kanini. Tambe tuikirie.